Magathĩti na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangarĩ, tũkĩaria na Mheshimiwa Njenga wa Mũngai atĩ ithaa rĩrĩ rĩa mũthia tũgũkorwo na Josephine Wachera wa Ngũgĩ. Wachera wa Ngũgĩ akoragwo arĩ CEO wa Taisako. Taisako nĩ kuga atĩa? Toilet Africa. Ndereti ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ na ũrĩa mũndũ angĩrutĩra. Waigua toilet nĩ cioro kana nĩ kũrĩa tũthiaga bata. Akĩrĩ gũkũ studio nĩgetha twarie ũhoro wa itemi rĩrĩa akoretwo akĩtema kana akĩnyitĩrĩra harĩ gũteithĩrĩria arĩa matehotete. Na mũndũ eka wega tũkauga nĩ eka wega. Josephine Wachera wa Ngũgĩ, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno Kamau wa Kang'ethe. Ĩĩ. Niĩ nguonagĩra o TV-inĩ na ngagĩkena na ngakĩona wĩra ũrĩa ũrakĩruta. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ mwĩna Njoroge. Ĩĩ. Na Thank you, arĩa Ngai angĩ. anenehe. Amen. Amen, amen. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrĩ shabiki witũ. Amen. Ta reke twambe tũkũmenya makĩria nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtakũĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũĩkaine nĩ andũ arĩa makũĩ, no he mũndũ ũngĩ rĩngĩ ũtagĩkũĩ. Ta reke tũmenye Josephine Wachera wa Ngũgĩ nũ? Josephine Wachera wa Ngũgĩ rĩ, nĩ mũtumia mũhonoku wendete Ngai. Na kando na iyo rĩ, rĩu naniĩ nĩ niĩ ngĩkoragwo ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ gĩa cioro, o hamwe rĩu twĩ kũu cioro-inĩ nĩ tũgĩkoranĩte na maũndũ maingĩ, tũgagĩkorwo rĩu nyingĩ nĩ tũrakĩhe andũ irio. Twĩ kũu kĩhumo kĩarĩ nĩ cioro, no twĩ thabarĩ-inĩ ya cioro rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩkora maũndũ maingĩ makĩranĩte na kĩoro. Na twagĩkora maũndũ mau makĩranĩte na kĩoro, tũgĩthiaga o ũrĩa by the grace of God, Nĩguo, nĩguo. tũgĩkaga ũũ, tũgeka ũũ, tũkaingĩrana na ũũ, tũkaingĩrana na ũũ. No challenge ĩrĩa nene mũno nĩ andũ nĩ ahũtu mũno. Nĩ ahũtu mũno Kamau. Kwĩna ng'aragu. Nene mũno mũno, na thĩna nĩ we, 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 we nĩwe warutirwo thĩna. Na niĩ na ũrĩa ũngĩ. No thĩna ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria noguo ũrĩ Ũrĩ o o kuo. kuo, ũrĩa Haya, andũ nĩ mena tũgũka tũmenye nĩ matũra marĩkũ macio mena mathĩna macio matiganĩte. No ũhoro ũyũ wa Wachera wa Ngũgĩ wa gwĩciria ũhoro wa cioro waumanire na kĩ? Ũhoro ũyũ wa Wachera wa Ngũgĩ gwĩciria ũhoro wa cioro rĩ, nĩ story mũrebu, tondũ kĩambĩrĩria-inĩ tene biũ kuma kũhonoka-inĩ gwakwa rĩ, ndacanyaga andũ. Ngama ongorwo mandĩkĩirwo ndawa, gũgĩkua mũndũ gwitũ nĩ ũndũ wa ndawa ya cukari, akaga kũhota kũgũra. Pole. Rĩu nĩ ndaiguire ũru, ngĩanjia gũcanya andũ, ngoya tũratathi tũu, ngathiĩ ngamagũrĩra ndawa cia cukari, ngamatwarĩra, arĩa makĩrwarĩte ma arthritis ngakĩmatwara, magagĩthondekwo. Thiĩte o kũu thabarĩ-inĩ nĩ ndũkĩrĩ na ikundi ndagĩkoragwo nacio nyingĩ. Twathiĩ rĩ, ũkona gũtirĩ cioro kũndũ. Ũkona rĩu mũndũ athagathaga koro, warora koro kau ũkona arakahũrahũrire ira. Gakũbokabanio hwaĩ. Aragakũbakũbanirie hwaĩ, nĩgetha ageni moka meke atĩa? Mone ha gũthiĩ bata. Ageni moke mone ha Ti gũthiĩ. mũciĩ ũtũrĩte ha gũthiĩ bata. Ageni moke mone ha Ti gũthiĩ. mũciĩ ũtũrĩte na kĩoro. Ti mũciĩ ũtũrĩte na kĩoro. Na akorwo kĩho mũrango nĩ ikũnia. Na rĩu kũingĩ nĩ kũrĩa mĩrango nĩ ikũnia kuma o tene, ũrona andũ makĩgeithania me kĩoro. Kana mũndũ aracũthĩrĩirie nyũmba kana nĩ kũracura irio akĩrĩ o kĩoro. Rĩu icio nĩcio cioro iria itũraga na no itũire kinya ũmũthĩ no itũraga. Rĩu nĩ ũndũ wa kuona macarĩnji mau rĩ, nĩ twathire rĩmwe gĩthomo MBCI kũndũ. Ahunjia morio kũrĩa merirwo no kĩndũ kĩa mbere mũtikoige nĩ mũgũthiĩ handũ kĩoro, to cioro gũkũ gũti? Gũtirĩ. To cioro gũkũ gũtirĩ. Rĩu tũratũraga MBCI because Kenya ĩno yothe nĩ tũgĩthiĩte MBCI na Kimani William, Kenya ĩ yothe. Tũratũraga tũkuaga cioro. Cioro o kũrĩa twathiĩ na rĩngĩ nĩ cukuru. Rĩu niĩ nĩ ndaikagia moko ngarigwo atĩ gũkũ tondũ nĩ cukuru cioro twakua ciake, gũtirĩ cioro. O thĩna ũrĩa twarĩ naguo gũtirĩ. So nĩ ndahoire Ngai mũno. Ngĩũria solution ĩno ya cioro rĩ, ketakoragwo thirikari-inĩ, kaĩ gũtarĩ andũ meciragia ũhoro wa cioro kana nĩkĩ? Ngĩ start kwĩyũria mathĩna ma cioro kaĩ gũtakoragwo, ngĩenda kũingĩra deep kinya gĩthirikari-inĩ kũmenya kaĩ gũtakoragwo thĩna Mũndũ wĩciragia mũndũ wĩciragia ũhoro wa ũhoro wa cioro tondũ njiguaga kwagaywo budget gwekwo gwekwo, kaĩ gũtarĩ, ngĩkora gũtirĩ. So ngĩona ngwanjĩrĩria cukuru individual, mũndũ wĩna thĩna. Rĩu ndambĩrĩirie mũtumia wa gwĩta kĩoro akaboboka. Haiya. Ũmwe agakua. Kĩoro gĩgaboboka. Kĩoro gĩkaboboka. Agakua na mbica icio ndĩ nacio no ngũtũmĩra, ndarĩ mathiko mau. Akĩgwa kĩoro mũtumia mũkũrũ akĩboboka, gĩkĩboboka. Kĩaboboka ngĩamba ngĩaka kĩoro kĩu. So ndĩ prayer center kũndũ gwĩtagwo Ngũriba rĩ, nĩguo ndaiguire nĩ ndaheo wĩra. Ngĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ndaheo wĩra, what kind of job Ngai angĩhe? Na nĩguo ndutĩte wĩra kanitha, njakĩte makanitha, njĩkĩte ngĩgĩtara we o ũguo mũndũ wa ũrĩa mũndũ ataraga. No ndainũka nĩ nĩma wĩra thikũ, ngĩra Ngai, angĩkorwo kwĩ wĩra ũngĩheana we, nĩ ngwenda kũmenya na condition ici. Kĩa mbere, ndĩ mũkũrũ. Gĩa kerĩ, ingĩarutire wĩra ũyũ tene kuma rĩrĩa ndutĩte wĩra ũcio mũingĩ ũguo. Ngĩkĩmũtarĩra we maũndũ. Akĩnjĩra gũkĩnina thikũ 3 ũguo nĩguo kuona. Na waga kuona, ngĩmwĩra ndaga kuona, nĩ ngũmenya nĩ tũkũtũkũ cia mũtwe. Rĩu Ngai, the grace of God, thikũ ĩgĩthira ya kerĩ, ya gatatũ, nĩguo okire o andũ erĩ atatũ magĩkĩnjĩra. Rĩu rĩ, ndakinya ndĩ kĩrĩma-inĩ, ndambata kĩa Ngũriba rĩ, ndathi nyũmba, ndakorire hũrĩirwo thimũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ angĩhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ah, ngĩona rĩu no ekwaga kũngombana kana rĩngĩ ndĩ kĩrĩma-inĩ ndioire. No ndĩ toro nĩ ndaiguire ũhoro ũcio wanihimisha mũno. Ngĩcoka ngĩheo maandĩko, ngĩthoma maandĩko, ngĩrigwo, ai, maandĩko maya maroiga atĩa? Ngĩhũrĩra mũndũ ũrĩa thimũ, ngĩmwĩra, "Niliona ulinipigia simu, baba Ima, ulikuwa unasema nini?" Akijia, "Nilikuwa nataka kukuona." Ngĩmũria, "Kuniona? Ĩ, kwa nini? Niko prayer center, basi kuja kesho home utani utaniona." Nĩ mũndũ twathomete nake kanitha kuma tene, na agakorwo ena thĩna, na ngamũhe mbeca, ngamwĩra orũragie mũtumba, ngamwĩra orũragie macati, na nĩ ũrĩonaga gĩa kũrĩa. Kumbe nĩ agacoka oke na ũndũ nĩguo akĩrokire, makĩroka na ũngĩ. Maroka na ũngĩ rĩ, akĩnjĩra ũyũ etagwo so and so. Ngĩmwĩra, kĩndũ kĩa mbere, ndũkahe ndeto cia hunjia kũndehera gũkũ, tondũ niĩ ndiheagwo nabii. Koguo ũmenyerere hau. Ĩĩ, ũmenyerere ũguo muoka na atĩ anga faster chunga chunga sana hiyo raini. Noguo ndamwĩrire ndĩ gwakwa, menyerera mũno raini ĩyo, ũnjũke wega. Agĩkĩnjĩra ĩhĩ, nĩ ũndũ enaguo aroiga arerirwo akũrehere. Ngĩmwĩra rĩu hau nĩho rĩu kwanza hau hakũrehwo. Hau rĩu nĩho hau nĩho ũhoro rĩu ũtarenda. Tondũ nditarenda. Kĩnjĩra ĩhĩ, thikĩrĩria mamu. Na tondũ nĩ mũndũ ndoĩ rĩ, ngĩgĩthikĩrĩria. Ndathikĩrĩria, ngĩigua nĩ ciarehana na kĩrĩa ndĩrerĩtwo kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ngĩgĩthikĩrĩria wega, agĩkĩnjĩra ũhoro wa cioro, ngĩmenya kĩrĩa njĩrĩgĩte kũũria ta mwaka. Mwaigua hau hoka ta mwaka. Ehe, na ira nĩ wĩra thikũ icio ndĩrarĩ gũkũ na mwaka mũgima nĩ ndekaga research ya Na cioro. nĩ werĩte mũndũ hĩndĩ ĩyo? Ona Waka research ciaku rĩu? Ndaca research rĩu ona ndireka atĩ tondũ nĩ ngeka research, ona ndireka atĩ tondũ nĩ ngaruta Nĩ wĩra ũkaruta ũyũ. wĩra ũyũ, Ndĩreka nĩ mang'ũrĩko twathiĩ MBCI tũrakua cio. Cioro. Oh. Ndĩreka nĩ mang'ũrĩko ndathiĩ MBCI tũrakua cioro. Na mũtumia nĩ agũire no inĩka, nĩkĩo ndĩreka research. Ndiramĩkua yũke mwena wakwa. Aca. No ona ndingĩeciririe kuaca kũringana rĩu na mĩaka ndĩrona no nditaire nyinũke. Maũndũ ma mĩthemba ĩyo ndĩra ingĩgĩthi nakũ, ndĩrona rĩu nĩ kanitha na kũinũka. Mũhunjia agĩkũhe ndeto. Agĩkĩhe ũhoro, ngĩthikĩrĩria, ngĩthikĩrĩria, ngĩigua nĩ cianjia. Ngĩigua rĩu nĩ ndĩranjia kũigua mũndũ ũrahe wanjia kũndirikania na kũu nĩ andehe nĩ ũrĩa tũreranire. Ngĩrwo hiyo ni moja, hiyo ingine nitakuonyesha. Ndakĩraga Ngai kinya gĩthomo harĩa prayer center rĩ, ndakĩmwĩraga gĩthomo kĩnene kĩa maũndũ maya rĩ, ndirĩ nakĩo, koguo nĩ ndakĩmũhete macariti maingĩ mũno. Rĩu agĩkĩĩhe, ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, wĩra ũcio nĩ mũnene mũno mũraria ũhoro waguo, ti ũguo mũroiga, ũguo mũroya atĩ tarĩ kaũndũ rĩ, sio hivyo. Hii kitu ni mambo kubwa sana na ni mambo inataka kufikiriwa mzuri. Sasa ni washieni, nitafikiria. No ngĩmera niĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ ngũheo wĩra, no ngĩkinyia hau ngĩririkana Juthibu nĩ aragia kĩroto gĩgathũka. Oh, Koguo ngĩkinyio ha. Ti andũ othe meragwo kĩroto. Ĩĩ, ngĩkinyio hau. Naguo hau Koguo no wacira. Ĩĩ, koguo niĩ ndacokire kĩrĩma the following day. Ngĩcoka kĩrĩma-inĩ, ngĩũria Ngai, ndĩrerirwo ũũ no ũũ no ũũ, kĩoro rĩ, rĩu nakĩo nawe na kĩoro rĩ, Mũrokanĩra ha? Mwokanĩra ha? Wĩra rĩu nĩ kĩoro, cioro ingĩ cimbĩka atĩa dunia ĩno? Nawe ndwĩcimba. Na niĩ tini Maithe ngũcimba rĩ. Atumia matienjaga marima. Na ngũrutia nakũ Nairobi na kĩoro gĩthiaga Rwai na nĩ gĩa kũburacio? Ngũrutia na kũ icagi. In fact, it was a very big burden, but I prayed a lot na Ngai akĩnjĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩka. Niĩ no niĩ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩ niĩ no niĩ. Ngai agakwarĩria. Ĩĩ, anjĩrire niĩ nĩ niĩ ndaiguire na matu, niĩ nĩ niĩ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩka, and I will show you where to start and where you will end. Rĩu nyingĩ tondũ ndakararagio rĩ, ndiagĩkararirie ĩ, no ngĩkĩrigwo nawe Ngai rĩ. Kwanjia Sawa, nĩguo kwanjia na cioro. Kũrĩkia rĩ, ciana ciakwa na itikĩũĩ gũcimba cioro rĩ, Mũkwanjia na tũkwanjia naku? Na Aya. mũkwanjia kũ wau? My hakiri, ũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno kama nĩ tondũ hakiri ciakwa cianjĩrire ũndũ ngũcĩa na hunjia akwa arĩa twatũrĩte nao mũno, na nĩ ngũmenya. Nona nĩguo ndeciria na ndĩmere ta gĩkeno ĩ, tondũ nĩ ndakĩona wĩra. Ndangĩinũka oro ũcio ũgĩthira. Thikũ ya kana rĩ, ya gatano, ndirikanaga wega, nĩ nyandĩkĩte handũ, thikũ ya gatano rĩ, nĩguo Ngai anjĩrire nĩ ngũkũrehera mũndũ ũrĩa ũgũkuonia ũrĩa gũkwambĩrĩrio. Egũkũrehera ũ rĩu? Rĩu nĩ kũũria. Haya, ngĩmwĩra nĩ sawa. Hau nĩ ndarĩ na guoya mũno nĩ ũndũ caitani ndakandehererie, na rĩu na niĩ meciria makwa marona hunjia akwa nĩo mekũndai Megũteithia. Nĩo mekũndeithĩrĩria, tondũ nĩo nĩ ndathiĩte ĩyo MBCI Kenya ng'ima mĩaka yothe, every handũ hothe Kenya, mĩaka ĩrĩa yothe yathire nĩ nangithĩtie magũrũ. God bless Kenya MBCI. So nilikuwa na ujuzi wa logistic ile tulikuwa na inafanyika upande hii. Hiyo ilikuwa package kabisa kwangu. Koguo mũndũ ũrĩa wokire rĩ, o ũyũ rĩu wokĩte kũndehera riboti na ũyũ ũngĩ rĩ, magĩkĩnjĩra Gacioro nĩ andũ aya twĩ nao nĩ gwetha andũ makĩambe magĩthiĩ o kũndũ o kũndũ, tũkorwo na mũndũ ta agent ciathire ciaikũrũkire maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ. All the sudden rĩ, twambĩrĩirie, ngĩmera ndũkwambĩrĩria Laikipia. Laikipia nĩ ndoĩ rĩu o ũyũ ithe wa ima, ngĩmwĩra tũkwambĩrĩria kwanyu, we warehe ũhoro tũkwambĩrĩria Tũkwanjia kwanyu, kwanyu. Kwanyu. Agĩkĩnjĩra ĩ tũkwambĩrĩria, ngĩmwĩra gĩthiĩ kwanyu ũbange ũrĩa tũkwambĩrĩ. We did ũndũ warĩ mũthaka mũno ona ũrĩ o haha. Twagĩthiĩ hau nĩguo ndaiguire rĩu Ngai anjĩra ũrĩa ndonire guokwo. Nona rĩu niĩ ndĩona gũkũ mũkuru kwa Njenga ndireĩtĩkia hakiri meciria ũrĩa ndonirie andũ moka rĩ, ngĩona nĩ ndatigithũkanio. Niĩ ndakuĩte o gĩkanitha referendi, nguĩte referendi, nguĩte andũ nginya mũthuri wakwa, andũ akwa, tũgĩgĩthiĩ kũrĩa. Twathi ndakorire njetereirwo nĩ gavana, borithi, anene a kanitha, kĩ. Hei, harĩa ndakinyire, tondũ niĩ rĩakĩrĩ o kĩenyenji ngĩarĩtie ũrĩa ngĩthiĩ MBCI rĩ, ndakinya ndĩ ngari-inĩ, ũrĩa ndonire rĩ, ngĩigua thĩinĩ wakwa kwaihũrĩrĩra kĩũndũ kĩngĩ. This is, ũyũ nĩ ũndũ tofauti mũno na kĩrĩa ngwĩciragia na kũrĩa ndĩ. Ici nĩ thĩ igĩrĩ tofauti, ũũ guoka na ũrĩa hana. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩno ũrĩa njũĩ kũringana na kũrĩa nyumĩte na kũrĩa nyuma na kĩ. Rĩu ngĩona maya nĩ maũndũ mangĩ, na ngĩona nĩ ndaneneha oro rĩmwe. Ngĩona he kĩndũ gĩoka gĩtarĩ gĩa kawaida na gĩtarĩ meciria-inĩ makwa. Ngĩona oro rĩmwe nĩ gavana nĩ aranyinamĩrĩra, referendi tũtũrĩte nake nĩ twatigithũkanio, niĩ ndaigwo harĩa borithi, iwe nĩ ndatigithũkanio na mũthuri. Hĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩguo ndaiguire roho wa Ngai anjĩra ũguo nĩ kũrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩ wathiĩ level ĩngĩ. Ndarora situation, I cried a lot, tondũ nĩ ndonire ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno, na rĩu nĩ ta ndatũmwo. Ngĩclick oro rĩmwe ũhoro wa Musa na gũtũmwo na mathĩna marĩa oneire gũtũmwo. Rĩu ngĩmenya Ngai haha nĩ wandũma, na rĩu ũndũ ũyũ wandũma rĩ, ti gĩthomo ndĩnakĩo kĩiganu, ti mĩaka wakĩndũma atĩa kĩũndũ kĩnene ũũ, tondũ nĩ ndanoticire ũndũ ũyũ nĩ wacenjia, na ngĩigua ndaihũrĩrĩrwo ũhoro nĩ weka atĩa, nĩ wacenjia. Rĩu nĩ mũgwaka kĩoro kũu? Rĩu kũu nĩkuo kwarĩ kwa mbere gwaka cioro. Itanathiĩ rĩ, logistic ũyũ ndatũmire rĩ, athire agĩaka cioro 6. Kwa mũndũ ũmwe kana handũ hamwe kana o kũndũ gũtiganĩte? Andũ matiganĩte. Na nĩcio twathi kũhingũra. Ona ũngĩona haha nĩ ũkuona tũkĩhingũra. Na nĩcio ndakuĩra referendi, na nĩcio ndakuĩra andũ, nĩgetha tũkarũnj kĩũndũ kĩrĩkũ na kibe. Nĩguo. Kibe wakwa ĩtarĩ o ha. Ngĩmwĩra tũthiĩ tũgakĩmenye ndeto irĩkũ. Rĩu maũndũ maya mothe marahappen kibe arĩ andũ arĩkũ. Tũgĩkĩhingũra cioro, ũgĩgĩtuĩka wĩra. No rĩu haha kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Winnie Ngushu nĩ ndakĩte Mũrang'a, rĩu nĩ ndoima gũkũ ndaka Mũrang'a, ndetwo nĩ CS Winnie Ngushu. Winnie Ngushu anjĩra atĩrĩrĩ, cioro no nginya mũndũ erĩnjĩste, tondũ thirikari ndĩngĩheana indo o ũguo. No nginya mũndũ erĩnjĩste, na nĩgetha gũtikagĩe haro. Na mũndũ arore ng'ombe yake, ndĩkagwe irima. Ongorwo nĩ cukuru mũndũ arore mwana wake, ndakagwe, matikae kũrehe maũndũ maingĩ. Hau naho hakĩnditũhĩra. Tondũ niĩ ngwendaga gũteithia mũndũ ũrĩa ngũiguĩte, na rĩu haha rĩ andũ aya mena thĩna mũno. So me ndathire mũndũ ona aigue ena ngiri rĩ, ka-register. Ngiri yake kĩoro? Ndĩgwaka, nĩ niĩ ndaciakaga no nĩ ndoĩ. No ũrĩa ũkwĩra kĩndũ kĩngĩ ekũruta kũ? Ekũruta kũ? Na ndarĩ. Na ndakĩrĩ. No ũrĩa ũkĩrĩ nĩ agũkĩrĩnjĩci? Nĩ agũkĩrĩnjĩsta. All the sudden Kamau rĩ, gũtikĩaga challenges cia mawĩra. Twagĩthiĩ kũu nĩ gwakĩra andũ, niĩ ngĩkĩrũma gĩkima kĩnene gwĩ kanua. Na tũbeca tũrĩa ndakĩrĩ natuo. Ngĩgĩakĩra andũ, arĩa angĩ ngĩamba kũmaitĩra matirio. Ngĩita matirio cia mbeca nyingĩ mũno. Kwa andũ individual. Kwa andũ mũciĩ. Macukuru arĩa mena thĩna. District yakwa nĩ ĩrathiĩ ĩkarora ũrĩa wĩna thĩna biũ, na niĩ ngacoka kuo ngona ũrĩa wĩna thĩna biũ biũ biũ, ngona ũcio ena thĩna ũguo. Na kĩoro gĩthoni. Ũrĩa gĩthoni. Tũgĩgĩthiĩ, tũgĩgĩaka, ngĩaka Naikuru, ngĩrũma ĩ. O Kakamega, Malindi, Kenya yothe. Ũraka guothe ti kwanyu tu. Ndĩrathiĩ na mentality ĩrĩa ya kũhunjĩrio. Mũndũ nĩ ekĩraga rũri arama kũrĩa gwĩka atĩa? Athiĩ. Wĩra ũrĩa araruta. Koguo ndendire gwĩkĩra every handũ hothe Kenya 46 county kĩoro. Tiga Nairobi tondũ twĩ 47. Rĩu Nairobi rĩ, tiga gũkũ rĩu ya Kiambu na nakũ no ti Nairobi center. Ndakĩambire gũgĩkĩra rũri rũrĩkũ? Rũri rũrũ rwakĩrirwo. Kũndũ guo? Guothe. Kũndũ guothe. Na nĩ ngĩakĩte. Mwaka ũgĩthira rĩ, corona ka. Nĩ yoka. Aya koguo wĩra ũyũ nĩ wĩra wa ica ikuhĩ ũũ. Ti tene. Kĩero. Tondũ corona yoka 2019. Mwaka ũgĩthira rĩ, corona ku. Na nĩ ũgũitĩirie andũ i? Indo na nĩ mbia nyingĩ. Kũria ũroria. Ũcio no Ngai wa matu-inĩ ũkanjokeria. Kana arĩhe ciana. Na nĩ ngacokia ngatho ona ingĩona muoyo wa tene na tene, Ngai nĩwe wĩtĩkagĩra magetha. Nĩguo. Mbia nyingĩ kwaneneha, maũndũ rĩu nĩ maneneha, kũu nĩ wathiĩ ũgakora mwana ndathomaga, ũcio ũkoya ũcio ũkanjia gũthomithĩrio kũu kwa nyina, nĩ tondũ kiuma na children home. Ũkanjia gũthomithĩrio kũu kwa nyina, ũgakora kũu ng'aragu nĩ gũtirĩ gĩtanda, gũtirĩ mĩrĩngĩti, no ũnyone kũndũ kũngĩ ngĩheana itanda, ngaruta cia gwakwa, andũ a wendi mwega, ngatwara ũguo ũguo ũguo. Oh, gwa sponsors, eh? Mũndũ akerutĩra. Mũndũ ũrĩa ũkwenda, na ti erutĩri. Ngĩgĩthiĩ na mbere. Kamau. Mwaka corona ndĩagĩũka. Mĩeri ndĩagĩthira igana ũna. Andũ akwa matiahingĩrĩrio amwe, arĩa angĩ matiahingĩrĩrio na gũkũ. Rĩu challenge nĩ cianjia kũingĩha. Tondũ arĩa mahingĩrĩrio kũrĩa nĩ mekũrĩa na manyue. Na arĩa angĩ nao mena gũkũ. Ndũthiĩ we ũkeyonere ũrĩa kũrakwo. Mĩici tuthũka. Mĩici? Ĩni. Ya matirio? Ya kũrĩhia andũ rĩu. Nĩ andũ nĩ magũthoma nĩ mona nĩ ũraka cioro. Rĩu manjia etua nĩ agent, nĩ ekũndeithia kũnyonia andũ kũrĩa. Atũmĩtwo nĩ Wacera wa Ngũgĩ. Ona kwamba ahũrĩre. No ige atĩ rĩu nĩ kũrĩa nĩwe ũĩ gĩcagi. Rĩu wagĩthiĩ gĩcagi nĩ ũroya andũ. Broker. Broker. Broker cianjĩrĩirie cio nacio kuoya nĩ ngũgũ matirio igĩitwo ngũgũitĩra rehe ongorwo nĩ ngũkũ uma na ithano nĩ igĩrĩ. Ngĩcoka kũmenya rĩ, ndamenyire me kĩrũgũ ya borithi. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na arĩa angĩ taguo. O aya akwa nao megũkĩte rĩ, manjĩrĩria na ndereba cia rori nao kwendia mĩthanga na mahiga. Manjĩrĩria ndonio gĩcungututie. Ndonio gĩcungututie. Nyingĩ ũngĩgacoka kũbanga nyingĩ ũndũ ũcio ũke nyingĩ na njĩra ĩngĩ mwaka mũgima naguo nĩ wainio. Nĩguo ndatangathire ndamenya ndeto ici gũtirĩ kũrĩhia kĩoro na gũtirĩ kũrĩnjĩsta kĩoro. Na ũrĩa ũrarĩnjĩstĩte nĩ egũcokerio mbia kana akĩrwo. Nĩwe hĩndĩ ĩyo kana nĩ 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 niĩ. acio ma Nĩ niĩ tondũ rĩu mũraiya egũgwĩkwo atĩa? Arĩa nĩ mathiĩ borithi nĩ matwarana ĩyo ti tai. Tondũ nake wa kũrĩnjĩsta rĩ yũkaga Toilet Africa, yokaga register Toilet Africa. Koguo yoka Toilet Africa rĩ, we ũgĩakĩrwo ũkonania message yaku. Koguo we warĩhĩte na kũrĩa ngungo wĩiyĩrwo rĩ, onawe ũrĩ o mũi, ũrĩ o mũici. Onawe ũrĩ o mũici. Nĩguo merirwo nĩ thigari cia kĩrũgũya, mbona we umemwagiwa vitu ya watu ya bure, hata we ni mwici, thiĩ mũkarĩhanie na ũcio na arĩa angĩ na arĩa angĩ. Na ngĩkinya Kilifi. Ngĩstopithia. Ndastopithia ndeto icio cia kũrĩhia rĩu ndirĩhagia kĩoro kĩa mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩnjĩsta. Kũrĩnjĩsta ta rĩu ũguo nĩ thiĩ menye nĩ gũgwakĩra o wĩkĩre namba yaku na maũndũ maku mothe na mũgũnda waku. Ĩ tondũ wa baadaye rĩu no ndiagĩthire ngĩkĩũhĩgagio. Ngai agĩgĩthiĩ akĩnjũhĩgagia, akĩnjũhĩgagia mpaka today rĩu ndĩna ujuzi gũtingĩiywo. Gũtirĩ acio matingĩiya, gũtirĩ mũndũ ũngĩoya mbeca cia mũndũ, ithuĩ tũtioyaga mbeca cia mũndũ, nĩ twathiĩ Kamau ona wĩra mwega Mũrang'a ndĩũrutĩte Kamau wa Ndutu, wĩra mũthaka, enda kuona mũtumia ũcio, ngĩgĩthiĩ akĩndũmanĩra ngĩgĩthiĩ Kamau kĩnjawe ndĩronire wĩkĩte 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 Mũrang'a, ngĩmwĩra ĩĩ, wĩkaga na design ĩrĩkũ, ngĩmwĩra ngĩmwĩra ngĩmwĩra, akĩnjĩra no ũgũkorwo rĩu ũrĩ foundation. Ngũheithĩria NGO, ngũheithia NGO nĩgetha wona NGO wĩra ũyũ waku rĩu ũkorwo wĩ mũthaka tondũ nĩ mũthaka mũno. Ndaka thibitarĩ ya Kamacharia. He was very happy na Karung'e Primary magĩgĩkena, ngĩbauru ũguo ngĩoywo NGO. Mathĩna marĩa makĩnyu magĩkuma nĩguo Ngai okaga. Nona Ngai no aroka rĩu thutha wa mĩaka 3. Ngiuma rĩu kũrĩa ngĩũka NGO, ngĩũka NGO. Rĩu NGO nĩyo ĩndeithĩtie tondũ nĩ ngũkĩhoya indo ciene. Ndahoya indo ngagĩtwarĩra andũ arĩa mena thĩna, arĩa matarĩ. Arĩa mena thĩna. Imeenda by the grace of God today. Rĩu tũranyitana na sanitation. Twanyitana na sanitation rĩ, rĩu nĩ water fund. Water fund nĩ megwaka Nyandarua. Ngĩũrio nĩ kũ ngwenda kwambĩrĩre, ngiuga nĩ Nyandarua tondũ nani njiarĩtwo Nyandarua. Ngiuga nĩ Nyandarua. Nyandarua nĩ kũraheirwo cioro 120. 120. Cia andũ mĩciĩ. Individual. Individual, to public. Yes. Na nĩ megũcoka make ingĩ 200 cia public. Na MOU ĩyo nĩ tũrĩkanĩtie. Ĩno ya 120 ĩno ya mbere. Haha ndona minister Cecily Kariuki te haha. Rĩu rĩu ona tiwe waheithirie. Niĩ nĩ wĩra wakwa. Tigũkũheithia tondũ nĩ wĩra wake. Rĩu ũcio nĩ wĩra wake wa water and sanitation. Amefanya maajabu hiyo mama. Na rĩmwe mũthenya ũngĩ last month but one nĩ twathiĩte nake gũkũ gũgwĩtwo Kidipa. Ndwarĩte irio Kidipa. Gĩcagi kĩu gĩa Kidipa. Kĩrĩa Nyandarua wahĩtũka mairo 4 rĩ, ũingĩre ũguo na kũu. Na kũu thĩinĩ mũno. Kũndũ thĩinĩ niĩ nyendaga na kũu thĩinĩ kwariganĩire. Nĩkuo ngũfocusĩte mũno. Na kũu rĩu rĩ, nĩtwathire na Cecily. Na twathiĩ nake tũgĩkora thĩna ũrĩa wĩ kũu wa maĩ. That woman is an wonderful woman. Matirĩ taitũ, matirĩ maĩ, matirĩ thitima. Maikaraga atĩa? Matarĩ indo icio. Rĩu ngũkwĩra maikaraga atĩa Kamau manarĩ kwa mũthenya ũmwe tũtirĩthiĩ nawe. Kibe ndũragie kibe tondũ kũingĩ nĩ tũgĩkoragwo nake. Tũgĩthiĩ. Sisi twakĩkĩrora ngĩhe andũ irio, andũ makumĩrĩire tene nĩ kũhũta. Andũ mena thĩna ũtahana ona ndũngiuga nĩ Kenya ĩno itũ. Nĩguo nĩguo. Agĩkĩmaheithia maĩ. Maĩ nĩ mekĩre right now we are talking with you. Nĩ maranyua maĩ. Nĩguo. Ngwĩciria tondũ hĩndĩ aheanaga ndikĩonete makĩhingũrĩrwo, no nĩ ndaiguire nĩ ndahũrire thimũ ngĩrwo nĩ maranyua maĩ nĩ marekĩrwo. Thitima nĩ maheirwo, taitũ nĩ merirwo nĩ ikũheanwo. Koguo Nona andũ acio wa maruta thĩna-inĩ. Aiwa. Nĩguo nĩ tondũ wa mathaa rĩ, hihi ũhotete gwaka cioro cigana na kĩoro kĩrĩaga mbia cigana kana gĩakagwo atĩa nĩ ũndũ wa tondũ ithaa rĩndwarĩte ihenya? Ĩĩ, rĩu kĩoro rĩ, Ĩĩ. kĩoro kĩa mũndũ individual kĩrĩaga 80,000 kũringana na tĩri. Gũkĩrĩ kũndũ gwĩ tĩri mũru, gũkĩrĩ kũndũ gwĩ tĩri mwega. Koguo kĩoro tũkĩheanaga na kũrĩa tĩri ũrĩa ũha Ũhana. Ona tĩri kũrĩa ũhana. Nĩguo. So far rĩ, plus rĩu iria njakĩte rĩ, ndĩrakĩte aya matanaingĩrĩra rĩ, ndĩrakĩte cioro 500 Kenya ĩno itũ me kĩndũ iria ndĩku na indo iria njitĩire andũ rĩ, mũndũ wĩna kĩndũ mahiga na mũthanga na kĩrĩ. O wakaga kĩoro kĩa ihiga? Ĩĩ, nĩ ihiga. Indo iria njitĩire mũndũ kĩoro na babu na kĩ na kĩrĩ, nĩ njitĩire kĩnamba nĩ andũ 200 me kĩndũ. Nĩ aingĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ kama. Na ndĩmorie ndĩ haha, mũndũ wĩna kĩndũ angĩgĩa ũhoti nĩ ambatagie. Nĩ atige kũnjeterera mũno. Nĩ ambatagie tondũ ena tũmĩrigo twake hau rĩ. Ndambatagie harĩa ngamũkorera ndigakĩmũrĩkĩrie. Nĩguo. Ĩni. Ũcio akĩrĩ wĩra mwega. Rĩu mũndũ angĩenda gũgũteithia tondũ nĩ wakiuga atĩ he kũndũ mwarĩ na mũgĩkora mathĩna maingĩ mũno kũu mwathire na waziri Sicily na rĩu nĩ kũragĩire maĩ. Mũndũ no ende gũteithia Wacera wa Ngũgĩ rĩrĩa ũgũcerera andũ acio ũgatwara kanyamũ. Mũndũ angĩkũnyita atĩa hihi? Rĩu mũndũ kũnyita rĩ, niĩ mwenyewe binafsi kana ũrĩa angĩnyita rĩ, angĩenda gũteithia rĩ, no ekĩrire rĩu kĩndũ gĩake Toilet Africa nĩgetha yũke Toilet Africa. Ekĩre namba ĩno 4 0 7 4 7 7 3. Tacokera rĩngĩ please. 4 0 40 40 74 7 7 3. Ĩyo rĩu nĩ ũkũnyita. Wenda kũnyita niĩ mwenyewe rĩ, rĩu ngũkũnengera namba yakwa niĩ ĩrĩa niĩ ũngĩnyita niĩ mwenyewe. 0722 87 10 68. Gũkinyĩria rĩu Wacera nĩ ũraigua ta ũiganĩire tondũ watwĩra nĩ Ngai wakwarĩirie. Wacoka nĩ wathiĩ hathara, COVID nĩ yoka. Nĩ ũrona Ngai ta agũtũmire kũndũ kũiganĩra kana agũtũmire gwa kũnyarirĩka? Andũmire igana kwa igana kũndũ itangĩnyarirĩka. Tondũ korwo ndĩrarĩ wa kũnyarirĩka rĩ, aya niĩ ndiramoĩ. Aya Waterford. Nĩ thimũ ndonire. Koguo ũcio nĩ nga? Nĩ Ngai. Tondũ nĩ thimũ ndoni? Wonire. Ngĩtwara irio ici rĩ, nĩ heagwo irio nyingĩ. Rĩu ta ici ndĩratwarĩte na gũkũ Kanyagia, nakuo kwĩna thĩna ũrakurumia andũ. Kanyagia. Irio icio irarĩ nyingĩ rĩu nyingĩ biũ rori ng'ima. Na no ngĩhetwo Nĩ nĩ andũ. Ngai ũcio kana andũ. Ngai nĩ ahete na andũ nao makani. Ndũĩ Ngai akĩhũthĩraga andũ. Ĩthĩ Ngai ndakĩhũthĩraga andũ. Ũgũkiuga ndikĩrĩ mũtũme harĩa hagĩrĩire atĩa? Thĩ ndikĩrĩ mũtũme harĩa hagĩrĩire. Ndirigĩrĩtaga tondũ nĩ ndarutĩte wĩra mũingĩ mũno na kũu wa tũhũ. Kana wĩna baida nĩguo watũmire Ngai anginyithia. Na today nĩ ndĩrona nĩ ngũthiĩ na mbere. Thirikari nĩ mũrateithania? Thirikari nĩ National kana cia county? Nĩ County ahihi rĩ. mũrarutithania wĩra mũno nao? Niĩ ndirĩ mũndũ thaa ici tũrarutithania wĩra no ndagĩkinya kũu nĩ ngoraga cibũ, tondũ no nginya ũriboti gwa cibũ, no nginya ũriboti gwa county commissioner na andũ a nyumba kumi kũringana na ũrĩa ũgũkĩneo nĩ cibũ. Acio nĩ must ũthiĩ ũrutithanie wĩra na nao, tondũ ndũngĩgĩthiĩ kwene ũkĩingĩre kurugucu. No nginya ũgĩke atĩa? No nginya he ũrĩa ũgũkũnyita guoko Na ithe hatikĩrĩ kũrĩa agĩkuonie. wathiĩ kwambaga kũriboti gwa thirikari. Koguo nĩ ega. Na niĩ ndirĩ ndona mekũrehe haro. Tiga o ũmwe wa Mũrang'a wagirĩtie kĩoro gĩa thibitarĩ gĩakwo. Na nĩ aregete gwaka we mwenyewe. Na nĩ MCA. Na nĩ agirĩtie gĩakwo kĩoro. Kũndũ gũtarĩ kĩoro kũhanaga atĩa, gũikaragwo atĩa? Rĩu ũranjĩra ta ta thibitarĩ we ũngiuga kĩraikara atĩa? Thibitarĩ ĩrathiĩ gũthimĩrwo andũ. Kamacaria hospital ndĩarĩ na kĩoro nĩ kĩabobokete. No nĩ ũratũmwo kuo kĩoro kĩboboku. Ũgakĩrehe indo rambu. Na ũrĩa warĩ hau nĩ next Nyujure na akagiria gĩakwo. No nĩ twagĩakire by the grace of God. Na nĩ gĩkĩrĩka gĩthaka mũno. Nĩguo. Mũndũ no auge tene gũtiarĩ cioro. Andũ a tene mathiaga gĩthaka-inĩ. Ona ũmũthĩ ũkũrĩ andũ mathiaga gĩthaka-inĩ. Kilifi nĩ kuo mũno. Maridi hakuna show kabisa. Kũmenyekanaga we wĩ kĩoro wĩ baba wa kũu nĩ gacembe. Gacembe nĩko gakoragwo gacurĩtio handũ. Rĩu koywo ndona gacembe gatirĩ ho ngamenya andũ me kĩoro. Na to kũu ona gũkũ gwitũ ta rĩu Kindipa ĩyo ĩtakĩrĩ Ani, Kindipa ndĩrĩ cioro. Mathiaga gũkũ kũ? Kanyagia tũrarĩ ĩ kũu ithaka. Rĩu gacembe nĩ gakwenja karima. Ĩni. Mĩgũnda ndĩkĩrĩ mĩnoru mũno kũu. Rĩu ĩrandora Kamau kana nĩ kũthĩna. Niĩ ona ndĩrahoya thirikari mũno Kamau. Na niĩ ngwenda mugĩrĩrie ndeto ici na matoo nĩ mugagĩrĩria ndeto na nĩnjũĩ nĩ mugagĩrĩria ndeto. Mugĩrĩrie ndeto ici Nĩ biũ. tũkugĩrĩria. Mugĩrĩrie ndeto ici. Tũtuĩke backed andũ make cioro. Ti borithi gũtirĩ kĩoro. Ti cukuru. Ta rĩu cukuru ĩno tũrarĩ tondũ ndĩrarĩ kuo. Cioro ciamomokire tene ona ci haha no ũcione haha. Nĩ ciamomokire tene na ikĩhingwo. Ti thibitarĩ. Ti thibitarĩ. Ti stage. Ti stage. Ti ũgĩthiĩ rũgendo. Ĩ nĩwe ta rĩu ũngiuma gũkũ ũthiĩ Naikuru, ũcoke ũigue kaũndũ na nĩ kĩoro nĩ nature, eh? Kĩoro No nĩkĩo ũrigwo kĩratũma gũthiĩ. wone mĩrimũ ĩno. Tondũ rĩu mĩrimũ ĩno ĩreĩta ndĩrĩ na rĩtwa rĩ, andũ rĩu marathi cioro hobio hobio kinya gwaku mũciĩ, nĩ kũu hobio hobio kinya ciana. Cukari nĩ ndawa, mũkingo nĩ ndawa, kanca nĩ ndawa, mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩnyuagĩrwo ndawa, nayo nĩyo ĩyo ĩratabaka kũu. Kinya ciana gũtabatabia, mwana ũcio agĩcoka gũkũra mũrimũ fulani. Nĩ wena ũrona ĩtarĩ na rĩtwa. Noguo nĩguo kũrĩ riarĩ kabisa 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 na gũkũ gĩcagi wonaga tũgĩthiĩ. Gũtirĩ kabisa cioro. Niĩ ndĩrenda thirikari rĩ, ona ongorwo nĩ ta ithuĩ nĩ matũbaki. Niĩ ndĩna logistic ĩingĩraga na kũu tũthiaga na kũu. Nĩguo. Na kerĩ wambe ũmenye andũ aya no monaga wĩra. Tondũ kĩoro gĩkĩ kĩmwe rĩ, nĩ kĩrĩ kĩrĩagwo nĩ mwenji. Gĩkarĩo nĩ mwaki. Gĩkarĩo nĩ nĩ wa mahiga. Karĩo nĩ wa thimiti. Gĩkarĩo nĩ mũtumia wa mũciĩ. Gĩkarĩo nĩ mwari. Yani kĩoro kĩrĩagwo Na kĩmwe, nĩ andũ- kĩrĩagwo nĩ andũ hakuhĩ 13. Na no andũ a itũra rĩu. Na nĩ andũ a itũra rĩu. Thengiũ wa Cera. Koguo ndigagwo yuthi ĩrerwo yetherwo wĩra ũrĩkũ, matitũhe ithuĩ mbeca tumekĩre atĩ tũmahe wĩra. Ndũkiuge ũhoro wa Cera wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Ndũrĩũka rĩngĩ tũcire makĩria. Rĩu nĩ ngũka tũcire mũno Kamaa. Na njoke njuge Good. atĩrĩrĩ, Wacera wa Ngũgĩ nĩ akenete, ona nĩ andũ na gũkũ icagi-inĩ nĩ ndĩrakenire mũno. Kwanza nĩ gavana wa kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Kanyagia, MCA, sorry. MCA ũcio nĩ mũndũ mwega mũno. Rĩrĩa athire akĩigua andũ ake nĩ mekũreherwo irio, aetagwo Maitai, anyitire ũndũ ũcio, araũtongoria, araũrangĩra, mena macibũ ma kũu, o kinya andũ acio marona irio. Njoke njuge na kũrĩa kũngĩ kũingĩ tũthiaga, tũtirĩ twahũrwo, tũtirĩ twaingatwo, tũtirĩ, nĩ andũ ega, nĩ organize na kũu gĩcagi, matirĩ na haro, gũtirĩ andũ mena Nĩguo, haro. nĩguo. Na njuge thirikari ĩtwĩcirie toirĩte Afrika, tondũ na kũu nĩ nyingĩrĩte biũ irio-inĩ, kĩ, cioro-inĩ, ciana-inĩ iria itarĩ cukuru, matu, manyitanĩre monanie njĩra ya ũrĩa maũndũ mau mangĩkĩka. Nĩguo. Thĩna ũyũ wa cioro ũgĩthire. Tũrĩa nĩme kĩa mũico, tũrĩa nĩme tũrĩa tweyumĩrĩtie. Tũrĩa nĩme tũrĩa tweyumĩrĩtie rĩ, we mwĩ hau mũthikĩrĩria, ndũkanerwo atĩ toirĩte Afrika nĩ ĩrĩhagia kĩoro. Na we wĩ hau nawe wĩna mahiga na mũthanga na kĩra kĩndũ, ambambatagia hanini harĩa ngagũkorerera. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩ ndĩrerire aya water fund kũrĩ andũ aingĩ mena mahiga. Nĩ ndĩramerire Kamau. Na maroiga twarĩkia cioro ici, kũu guothe kwĩna mahiga na indo nĩ mekũrĩ, Nĩ mekũrĩ. kwoguo nĩ mekũrĩkĩrio na nĩ megwakĩrwo. Asante. Na njoke njuge Inooro, nĩ mwangenia mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta, na nĩ tũkoragwo na inyuĩ, nĩ mũnyendete mũno. Nĩguo. Kambuni ĩno nĩ mũmĩtwarithĩtie mũno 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 kuma o kĩambĩrĩria, nĩ mũthiĩte nayo na mbere, na nĩ ndĩrona nĩ mũrenda andũ magĩe cioro, na andũ magĩe irio. Na andũ a wendi mwega, hei mũtu, niĩ nĩ ngũtwara. Hei cukari, niĩ nĩ ngũtwara. Nĩguo. Hei nguo, we wĩna nguo igĩrĩ, ũikĩtie hau rungu we, ũmenye kwĩ mũndũ ũngĩrara agĩkũhoera. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa nguo ĩrĩkũ? Ĩyo. Ũmenye mbĩrĩ ũmwe ya mũtu ĩrĩagwo nĩ andũ 12. Kwoguo andũ 12 magĩkũhoera. Nĩ rũirigo rwega. Na namba nĩ 07? Namba nĩ 07, thoma. 22? 871 068. Thank you mũno. Amen. Ũcio nĩ Josephine Wacera wa Ngũgĩ. CEO wa Toilet Africa, nĩ mwakĩigua wĩra ũrĩa akĩrutaga ũtungata kũrĩ mũingĩ. Reke nderetie kinye hau tondũ nĩ thaa 3 hakuhĩ na ndagĩka 6 twĩ mathaa-inĩ ma kĩmũrĩ. Wona ndathoma mohoro ma thaa ici, gũcoka njikĩrie Ndĩritũ Ihũra atwarithie hau hangĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge inũka thinacara cia rũcinĩ kuma Ruiru, ndĩracokereria na mohoro.